Good. Thank you muno githina mbere kwirorera Inooro TV. Njoroge wa githijini akorwo marikia kwaria cia uigithia mena Benson Monana wa Fahari Homes. Riu jetekeria tugira thiini wa bara nene, bara ndito, bara ya kurwa na uriu. Undu uria utoretie matura maingi ona micii mingi. Thiini wa studio dina Daniel Gacaja. Daniel Gacaja ni wa kuma wa gikundi gegwitwo Ambassadors Wellness Center na ni mutarani na ni muhuthiri wa indo icio cia uriu. Reke tumuone na tumuigue na twaririe nigetha twoya guthaitira umwe witu. Daniel Gacaja githika rucini na karibu sana Inooro TV. Thank you Kamau. Wega ukuga na ye. Nie njitagwo Daniel Gacaja. Thank you ni kunyamukira guku. Neguo. Nimite center ya Ambassador Wellness Center. Le mutarani. Makiria wa gukorwo mutarani ni mundu ukomboretwo kuma hari uriu. Tareke tukumenya makiria Gacaja ni uriu uri kuyo wari thiini waguo giko ukihonokio kuma uriu-ini ucio. Nie ni nyuite njohi miaka 14. Ni ngucitie bangi kiria miaka 7. Na mira akanyamu twetaga ndovu ni tobacco, ni muthemba wa tobacco. Na maundu macio ni maherithirie muno tondu ni ukombo tari mwega, ni ukombo mutheri ucio na mundu anjagia agiciragia ni itheru ukiona ni raha na wajia ni kwenda gwitikirika. Niguo tatwire wanjiria atia Gacaja uriu uyu miaka 14 unyuaga njohi, miaka 14 ya kugucia bangi, miaka 14 ya kuthira indo itari njega. Wanjiria atia, wekorire atia mutondo-ini uyu? Ni ndajende cukuru primary njohi nirio ndahutirie ria mbere na no kuona ciana iria ingi cigikenerera mubira na nie ndirahota gukena yariria tuiretu ndirahota gutwariria ngakiuga riri ngakirwo ni murata haya kanyamu ngihutia na gagutware wega na ngianjia no ndi akiri undu uranjia no gakena no kahota kuingirana na andu no riu ngithie na mbere na muturire haria secondary ni uhoro uyu kwanjia kuingiha to riu ndanyitana na group cia kuma miena mingi ya Kenya na twanjia kuona riu niguo nduria ungithie wega. Kuingira college ti ho gukihira. Na wathie college na heo tubesa ni muciari akwendete muno ni agwetheire cukuru njega. Rathoma kothi ya bata. Ni thomete actuarial science na ni ndaremirwo kumirikia ya dropire de mwaka wa 3. Na no uhoro wa njohi na ni gukinya andu ngacagura ngauga ni anga ngwenda kunyua ndirenda githomo giki na ngaikara oguo no gaikara oguo ngatura cukuru muciari atoi ati ndithomaga no fithi ndirahe ofithi ngathie Mombatha nganyua fithi ya 100 na ndugo 6 na ngacoka na njie kuyuria gaikurathia atia to ndiramenya niki kirathie na mbere, ndiramenya muciari nake no kwirutaniria ni wendo muingi no gukuhe tubesa ugithome wega ukimenya ni uraikara wega no riu ni ngurikia jage uhoro nginya handu nde mwihoko wa muturire nginya handu ndirenda kwiyuraga bangi ni gukinya handu yanjie kunyonia maundu matari ho ni ngugeria kwiyuraga ndi ngugeria kuikia kuma ngorofa nganyitwo ndi arata no Ngai ni mwega tukiri haha niguo ni utoro wa ruo, ni utoro wa kuhereka gutheri, ni ukombo na kuria nja kwina andu aingi muno ni ukombo-ini uyu na ni ta mutarani uria ngoretwo ngiruirira ni kugeria kwira andu uhoro uyu ukwenda umenyo na wendo. Niguo umenyo na wendo. Riu Daniel Gacaja ugucoka koima atia na ni peer pressure of course ya kuigeretie ni kwenda gwika uria arata mareka. Daniel Gacaja ugucoka ukahonoka atia kana ukoima atia thiini wa urefi uyu? Ni ndakinyire handu ngihera muno maisha magithuka muno na muciari wakwa my mom ni ajaragiria muno na ajariria ndona atari muguruki na muroro ngarigwo riu aranjira atia na ni ndari wendi wa gutiga no ndiona ata kwinjira to ndageretie ndageria kuhonoka maita ta 30 mari ngiririkana gutiroka undu ngageria guthie kuthama weherera kuria ndi gutiroka undu riu ya muico nie ni ngucoka ndwarwo rehab no ne aremire ikirema biu igikinya handu riu ndingihita ithura na ni ndirahana muta nguyuraga niyo
ndirararaja no uragutwara rehab ndiruta no andu manyendeire wega na bado arai ni hakinyite handu ngona riu nie haria njerekeire ni irima ro ndiahota guikara itakunyua ndaga kunyua ni ndirathinika muno mwiri ni urarehe thina muno ni ndirainaina ni ndirona indo citari kuo ni ndirakorwo na iroto ingi njuru muno ugwage marima matarathira uigitithagio ni indo taramenya ni ndui na maundu macio ni matumaga nemererwo muno gutiga ngekorwo kiroko no nginya nyue nigetha horerie meciria na ndingehota kuruta wira na thina uria munene wari hoi ni ati ndahutia ndiahota gutiga aca ona kaba inge ikarire ta kuhutia no ni wona riu he kiundu kiratuma no nginya he kindu mwiri uretia na ndahutia ona kanini ni ngwithie kirabu ngiraga ndiranyuo kanini ga kuhoreria mwiri ndigande nayo no ngakora ndirahota gutiga na riu riria ndathire rehab niho nirio riari rita riakwa ria mbere hari miaka iyo 14 uikara kahinda itakuhuthira uikara kahinda nginya ngiona haiya munda ngikua ngia kuhuthira no ni ndagiteithagio ni atarani angi to ni ndeciragia ingitiga ni gukua no nderaga andu ni ino ni beturu hari ni to ria ngari yuthagira beturu no ni ndanjire ngianjia guthoma na ngirwo ni murimu uhoro ucio ni wangenirie muno tondu ni ndamenyire ati maundu maria mothe njikite moru to ni njikite maundu maingi moru muno kahinda kau ndanyua hari andu hari nie mwenyewe ndokire kumenya ndiari mundu muru yale mundu muroge ndeciragia ri kurogwo ndarogwo ndega ni nyanya ciene ndakinyire no ni ndokire kumenya kumbe ni murimu na gacanjo ria mwega kana karia gathomaga wega gaikaraga wega kendetwo ni aciari itura kahunjagia kanitha kari ho thiini no murimu wakanyitite na murimu uyu wari na kihonia na kihonia ni ndaheirwo ngirwo riu murimu uyu uranjira ndikahutie nyamu ino ndimetigire fiu ndimihe itio tondu wira wayo ni kuhutha na ni yanguthite na undu uria munene ndamenyire ni ati guikara na andu matarahuthira na kunyitirira uhoro uyu wa kumenya ni ndi murwaru na murimu uyu wakwa ndirahona no thia ukiongererekaga na wendaga kunjuraga kana kundwara njera to ni ngwika maundu moru kana ngiguruke maundu macio ndathire ngithomaga o kahora na reke njuge nitaguciarwo ndaciarirwo ringi niguo to thabari ni kwanjia ndanjirie ringi good riu kuma wa tigana na maundu mane hinda rigana atia ndina miaka 7 mandatiga ngai ni anyonekanire muno muci wakwa ni wacokire ngiongerera twana ngicoka cukuru kuma kianjiriria ndanjirie level ya certificate ndi mundu wa degree na riu ni njigite nginya ndireka masters yakwa ri neguo maundu makwa thayo ni unjokereire muingi aciari andu anyu aciari meho ona aciari nio manyitiriire muno kahinda kau tondu wauma hau ni ukoraga ni ndakora ndina thina ndire arata kwothe mari arefi ndire andu akwariria no aciari akwa ni maingiriire na makinyitirira muno neguo na reke njuge ni nderutire muno riu ngiuga atiriri kiundu giki tondu ni ndamenya ukombo uri andu marahitukira ngwiciria raini yakwa riu tiere ya mathabu ya actually raini yakwa riu ni ngerie kuruta mundu ungi hau to no ndimunyite guoko neguo nimuonie kuruta mundu ungi hau ne ma kuruta mundu ungi hau na kumunyita guoko na ni makwena andu ingi muno mahana tawe uguo wahanaga miaka 7 mithiru marathubuka muno ni urefi we wa njohi we wa dawa icio cia kurefia na mangienda kuma magenda mundu kumanyitirira ungimanyitirira ate ungimaruta atia kundu kugwenda wambe utwire experience yaku cokeru ha guteithia uyu witu uremetwo niguo riu mundu uyu uremetwo andu aria maremereirwo ni andu mithemba mingi kuri mundu uhotaga gutiga kahinda agakora ni acokerera na hari mundu utarahota gutiga niguo mundu uyu uhotaga gutiga kahinda agakora ni aracokerera tumuteithagia na kindu gitagwo outpatient uhoro wa gutwika ati to nginya hingirwo handu no oke aikare na atarani tumutaririe tugerie kurora kihumo kia uhoro uyu wake wa njohi na kana uriu wa bangi na kiraumaha niguo no hari mundu ungi tani wake ukinyite hau haria mundu uyu angimiaga itha ni akuguruka
mundu tocio ni tumuteithagia na njira ya rehabilitation. Okay. Na nikio ndende na family yakwa ni onire maundu maria ndahitukiire no ritu muingi muno mahitukiire, na tukiambia kumenya atiriri uhoro uyu utanyitanirwo ni andu me hamwe to nie ni murwaru no ona ngiheraga family yakwa ni irahera muno, na family yakwa yaga umenyo ni yagaga kumenya uria ingindeithia no kora riu ni kunuma inumaga kana kuhura makiugaga muriu uyu gutiri undu atuteithagia mundu no kunywa nyita tubesha no kunywa no matiramenya ndi murwaru na matiramenya atiriri he ngurani ya mundu na murimu. Riu mundu wina cancer agiuka haha ni tha iguagirwo na cancer ninaga ikanina bia cia mucie na tukoraga ona rimwe andu matihotaga gu survive na ingiumireria andu kunyita murimu uyu wori guoguo ti mundu uyu ni murimu woyete uturo wake na niguo ra direct kiria giothe areka. Koguo nie na family yakwa ni twanjirie center gwitwa Ambassador Wellness Center mwena wa Ruiro Kimbo na tukiuga no twende guteithia family ingi kuhota kuma uhoro-ini ucio kombo-ini ucio tondu kombo ucio ti wa muriu ucio tu niguo kombo ucio ni wa family yothe. Good. Nikigithia na mbere thini wa rehab mundu atwarwo ena thina wa riu mundu ajagio naku undu wa mbere wambaga gwikwo ni ati ni kuri madagitari ya mental health metagwo psychiatrist. Okay. Nio mambaga kuona mundu makasesi mundu uyu no uriu tu kana hena maundu mangi marathie na mbere hakiri-ini ciake na ninge makasesi level yo uriu uyu nigetha mahote kutwira ona ithuĩ tataranie mundu uyu mukumwanjiriria naku tukwanjia na ndawa cia kumuteithia kudili na maundu maya araigua nigetha ndakahinyiririo ni uhoro uyu ka mukwanjia na kumwariria ni agubatara guikara thiini kahinda kaigana atia na kuma hau niho mundu akianjagia undu witagwo detox rimwe ni kurutwo thumu icio cie mwiri ni uriu ucio kuhorerio meciria matigage gutengerie muno haria mwiri urakuhinyiriria hagathondekwo nigetha riu naguo utarani ukanjia utarani wanjia rehab-ini ni kuri githomo ni structured undu ni uthomaga ni makona irathi cia kwimenya irathi cia kumenya uria ungihota kudili na uhoro uyu wa riu kumenya uriu niki ina gugitwarithagia maisha kuheo skills twita life skills coping skills cia kumenya riu ndirindiraga na maundu atia atarani kiria twikaga ni kugeria kumenya kihumo kihoro uyu kihumo kiuriu ucio mundu enaguo niguo tondu rimwe ni tugaga atiriri uriu ni ta tumita symptom ya mathina maria mundu enamo na ni mometaga underlying issues na no nginya cikinyirwo niyo meri yo riu meri iyo ta konyorwo uriu undu uriuma meri ino mukumemenya atia gacanja meri ino tumimenyaga tukithuthuria uhoro wa mundu na muikarire wake o uria mundu ararangia na ithuĩ uria turataranagĩria na ninge ni tugithomete kumenya psychology ya mundu uria arakiruta wira riu o kahora mukiaragia na mundu mugitereta Ngai muthia mukihumuragia ta gitunguru muthia mukikonyoraga uguo kuruta ngothe ina mukinyire kamurimu haria gakomeire kamurimu gaka haria kari na mundu no we uriheana ndeto kuringana uria muramwariria nowe mukiaragia tondu mundu niwe we niguo riu gacanja mundu karihabu ekuhona thutha wa thiku cigana eguikara ku matuku maigana hau niho tuga psychiatrist maingagirira na tarani ta ithuĩ kumenya mundu uyu thina wake uhana atia matuku ni ngurani kuringana na thina wa mundu he mundu ugukona uriu ena muthemba wa murimu ungi wa kimeciria ugu ni ugukora ni aguikaranga gukira mundu ungi he mundu uguka assess woneke atiriri mundu uyu ona no okage athiage mucie mundu uyu no ikare haha wiki 2 mundu uyu no ikare haha mieri 3 koguo mundu a designagirwo program yake kuringana na thina wake na ndona ati andu ni marumagwo no ni society kwaga kumenya ni family kwaga kumenya mundu ni kurwara murwaru na ndikana ni uri wacera ni of course ni jo guceragete thiini wa bururi ona nja ya bururi wakora ta guku gikuyu-ini gutire muci utari gathina gaka niguo
niguo no amoria mugati ne kwaga wira niguo maugaga ona ni niguo ndaugaga na kuigirira andu andu matiramenya uria ndirenda na ona thiku ici mbeu njithi rimwe ni undu wa kwaga tuwira na ringi kwaga tu opportunity ni tura blame andu aingi muno kuma hari thirikari tuka blame aciari tuka blame na ni njerangite na reke ngwire ma Kamau gutire kundu gutari ona mundu ona atari kwao gutire mundu utari affected ni murebi na njira imwe kana ingi ona hakunja ungiko family yanyu gutire arebi hakunja ringi ni wona muriu akomete agakugia muno ukarigo mundu uyu akomaga haha ni nonda koguo uhoro uyu ni urathie handu ugakinya ukahana tari a national pandemic to maundu maya ni maingihire muno na andu ni maraga njira ta nie slogan ire huthagira muno ni kuga atiriri kwina kihonia, there is a solution neguo tondu ngitura ku ni kwaga ndaga kihonia ni ndageragia muno wathete ugakiaga na ru tondu moraga ni kwaga umenyo ni njira magite gacanja ndugituhe njira njira kati akuriwe nie no munjethe mukunjetha kundu guothe mitandao-ini na makinya to ni ndirenda tuteithanie na ni ndirenda andu magio menyo uyu tondu nie ni ndi ngoro ya riu na ni nyendete ya riu muno na ni odindaga nao ni ndirerutira Ambassador Wellness Center ni turi mawabici rehab itu Ruiru mwena wa Kimbo Ruiru Kimbo handu ha gwitwo 14 ni turi wabici ya outpatient handu ha Utawala handu ha gwitwo Benedicta na ni kuo tuonaga andu na tukanjia thabari ino mithemba ya guthondekwo ni miingi muno na ni turenda mundu atukinyire nigetha tumuhe muthemba wake uria umwagirire ruha no mundu okire na tondu ukuma macoka majiko jetia na bare nduke mahe rimwe namba ni ngumahe namba ya thimu ni 0720 233 238 mecokere 0720 233 238 nundu wa matha mundu gwitwo Daniel Gacanja gukuhe ndagikemo ya kuga horo na ngekwe no nditana kuria no ugwetere hau njoke ne ndibanga uke ringi na kungeotekeka tukorwo nginya na mundu wi kuria honete nigetha muri nywe riri mote tuhote kuringithania ndeto eno otherwise gwenda riu uge horo na wacoka kuria Ambassadors Wellness Center ukimageithia muno thengio muno Kamau wa mbere ndi mucokirie ngatho ni kunyita ogeni haha station ya Inoro ni gitio kinene muno njoke njire mundu wothe wina hauja wina gathina gaka koriu nie ndi muhiano wa mundu uhotete guthie thabari iyo na Ngai akamukombora na ndimwire ati kwina kihonia na andu matigakue ngoro aciari ke tunyitirire andu aitu tumahe wendo tumetikire na tumateithie tondu tutari na wendo ucio ona tutingihota gwetha umenyo wa kumenya niki kirathinia andu aya na nie ni go appeal hari well wishers yothe undu uyu ni urathinia bururi uyu witu muno na no ndihoe na ndimuhoe mundu wothe wina uhoti no ngihota ni aumire tunyitanire Ambassador Wellness Center ni ra welcome mundu wothe ungienda guteithia na njira yoyothe ona ungiko we nduri muriu ka nduri na murebi he mundu uragubatara kuuja na ndai no hoti mithemba ino ya guthondeka na rimwe ni fataraga mbeca ni fataraga andu ni marabatara irio ndani marabatara kundu kwega guikara andu akumanyitirira kundu gwa gucemaniria makanyitanira hamwe makarangio horo wa uria mangiuma thina-ini uyu koguo we wi hauja no korwo wina ngoro ya guteithia andu nduhurire thimu tumenye tuguteithia bururi uyu witu atia guthie na mbere niguo thengio kama na ni 0720 233 238 thengio muno Daniel Gacanja kuma Ambassadors Wellness Center wacoka kugeithia andu acio meko na merani mane mekuhona reke tuguiga tunyitanire tuhurane na king'uki gike kana thina uyu ugumeire bururi witu niguo asante sana thengio muno Kamau tidia wega ona we tidia wega thengio ucio tago Daniel Gacanja ana korwo ari uri wine wa njohi na ndawa icio ingi cia kurethia tabangi miaka 7 mithiru no akihota gutigana ndari acoka ni araruta wira mwega muno wa guthaitira andu aitu aria mari uri wine ucio nderetio tukumikinya hu nundu wa matha nigetha twamukire CEO wa kambuni gwitwo Flight and Holiday Center Milka wa Boi wa Mwangi
atuthomithia cia thabarĩ cia nja wa bũrũri na mũno kũrĩa araroka rũciũ gwĩtagwo bũrũri wa China. Ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri, amutita gũkũ kumaguo ndĩ gũkũ nginya thaa 4 cia ũtukũ.